Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onawe ni uturuboyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Atawa manyu mutika orie Thukie ngomwira niguo Hĩndĩ igaya kagaya ruo Arĩa theru tũkĩgaya muoyo Na tũngĩya muoyo ĩtabuthaga Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Ũgukua mama matu-inĩ igũrũ Gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu muciĩ mũthaka Nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie
mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gitĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani no gitĩre wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku gitĩra na ũndũĩrĩre na ũhotanĩre na ũnyite guoko arĩwe nĩ tondũ wa ũtungata waku kũrĩ morotaga mbica ya TV-inĩ kũrĩ mamĩkĩraga X no ũcio tigĩthire ũcio wĩkĩraga X tigĩthire nĩ ndungata ya Ngai na tondũ wĩ Ngai
arĩ othe manyitana moko na manyitanĩte moko, ndaharagania muonere wao wa maũndũ, mwarĩrie wao wa maũndũ, ona mwĩkĩre wao wa maũndũ. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, we Ngai ũhotanaga. Magongona mangĩrutĩrwo image yakwa, kũrĩa ikĩtio na kũrĩa eroretio na kũrĩa nengeranĩtwo, nĩ thĩna wanyu. Hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩakwa, roho wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩakwa, roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjĩrie arĩa othe mohetwo. Aya mũrenda kuoha mũtikuoha, aya mũrenda kũnina mũtienina, aya mũrenda kũharagania mũtieharagania. Arĩa athure nĩ athure, na arĩa metĩtwo nĩ metĩtwo. Ũguo mĩguĩ yanyu yothe ndamĩhũndũra marima-inĩ marĩa mũrĩ, na ndamĩhũndũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Moko macio maranjorota, nĩmĩ icio iraria, nĩ ikũnina ciugo. Moko macio Ngai wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio nĩwe Mwathani, nĩ tondũ wa ũtugi waku kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũtungatĩri ũmwe ũranjĩrire, na no confirmĩtwo nĩ ũhoro mũingĩ nĩ andũ aingĩ, tũrĩ ndeithagia nginya arimũ ndiroĩ, ndeithagia nginya andũ mena ma PhD ma theology. No nĩ moĩ nĩ kũrĩ Roho Mũtheru, na ũndũ ũcio ũkĩte ũgĩconfirmagwo. Ona mũtungatĩri ũrĩa ndarĩkĩrĩria nake ũmũthĩ no aconfirm ũndũ ũcio. Mũthenya wa Thursday ndũkanoke wĩ mũmemba njatha-inĩ, ũka wĩ mũtungatĩri. Ũguo nĩ ndĩroigire nĩ ngũgĩa na mũthenya wao, moke marĩre, tondũ tokorwo aingĩ ao matirĩ mona handũ mangĩrĩrĩra. Arĩa mathinĩkanirio ti arĩa mena makanitha, na ti arĩa marũgamĩte wega na arĩa mararĩa na maranyua. Arĩa macoketie mathaga mao marona tarĩ kĩndũ gĩgĩko kana kĩndũ kĩ magigi. Icio nĩ ngoro cia Ngai. Nĩ tũgũkorwo na mũcemanio nao, na wĩra wa Ngai nĩ ũkũhũtha na nĩ ũkũrutĩka. Saitani ũigue na ũthikĩrĩrie, tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Rutithia matũ maku wĩra Saitani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, atĩ wĩra wa Ngai nĩ ũkũrũgama. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ ete makahingĩrĩrio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ ete makenjerwo marima na magathikwo. Tarĩu naniĩ kwĩ hĩndĩ Biblia yakwa yorire ta ĩno, na ndĩrĩ yoneka, na ũrĩa Ngai andeithirie gwĩka nĩ ndekire. No mũmĩoyi eciragia nĩ arĩkirie wĩra, na ĩkĩrwo ingĩ ya Gĩkũyũ ũkũrĩa njatha-inĩ. Mũmĩoyi eciragia nĩ arĩkirie, no nĩ njũĩ Ngai no egwĩka ũndũ, nĩ thĩna waku. Ũguo ngoro ici no mũkũbatara mũnyitĩrĩre mũno na mahoya, tondũ nĩ ngoro nyingĩ ithinĩkanĩtio itarahota kũrũgama kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ ciathinĩkanirio na njĩra ya kĩgenyo. Na nĩ ndakwĩrire ngĩkwĩra tũgũthoma maathani maya, gũcumĩkĩra,
na ndukanaigirira mundu uri ungi kigenyo. Na tutongoretio ni kiugo kia Ngai thiini wa ibuku-ini riri kutandirikania ndigakorwo ndi nyiki. Na gatagati-ini ka kuigirira mundu kigenyo ariu na ari ithe witu ni kiriruo. Na andu aria twaritie nao manaigirirwo igenyo, ringi mundu egwa tata wao, na riko ndoka na kabuku kau nikariganira, ringi mundu egwa tata wao, tatawe akamwiciriria mendugo na mamawe ni andu ana. Mundu akaruta uira ati ni ndathire guikara gwa tata, tata witu agiciria twi ndugu na mayanko ni andu ana aria mandutire uira. Na ndirari uhoro wa utheri thiku icio nyinyi uguo tuthomete uhoro wa gucumikira, tuthomete uhoro wa kuiganirira igenyo. Bwana asifiwe sana. Andu ana nio ndi nao sofa, ati ndahotaga kufeci tata wao, ndahotaga kufeci anko yao, ona metitwo get together ndahotaga guthii na gatumaga ciana, tondu tatawe onaga o agitunywo muthuri. No the mahostetwo me thiini wa bururi wa America, gutire ndi nake wi guku Kenya. Ngai witu ni atuteithie. Uguo horo uyu karurumura maundu maingi muno. Tocio mwe twaririe nake na thimu na regi ni message ajira nie tata ni ani hostire guku no dia kiririe mieri 3 ni bara nyingi othe ni mathia maundu ta mekuhanana ruthuro ruingi. Bwana asifiwe sana. Na maundu maingi maria tata witu agereirie thiini wamo. Uyu ti undu ungihinga kuria na kunyua ti hurane naguo, ni ngurutana thina waku. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni shida yako. Uguo ugakoraga andu ni meyaria. Mwanake omwe ajira ni ndaigirirwo kigenyo ni my step mom, tondu baba witu mami witu akuire ndi munyinyi, na my step mom ni endaga kundigithukania. Uthikiririe mawira maria mothe andu mararuta, na mwanake ucio ajirire ni bishop ndire mukuru no ni ngubuataga. Ndamwira ntutikibuatagwo ni andu aria akuru ngubuataga muno na ngaguthikiriria. Na njiririe bururi wa Canada. Mami wa wakwite munyinyi na baba wagikihikania tondu ari mundu munyinyi, na Mario na ario we wiki wa mumwe na kuire na road accident, na ciana iria ciana kuithia aciaria na road accident ni tuguthoma githomo kiu, tondu hau hena ruo rungi ungitauko ufatie kuma thiini wa ruo na gukanja gikuo kiu. Twina maundu maingi muno turekira x rindirikania kana riria roho wa Ngai akurekereria undu ucio ri agurekererie. Mwanake ucio kanjira twagikura mami ucio munyinyi ni okite na kairitu, ni hikira na kairitu ka my sister konekaga gatia kurite kungira tutiganite na mieri tugikura. Riu akiona baba witu ariona wendo wakwa
na akiona kairitu gaka gake tagatarendo no baba witũ ndarĩ ubaguzi nĩguo njĩrire baba witũ hana Ngai ubaguzi no mutumia akienda gũ create enmity yarehire thĩna yarehire nginya ndigano ya nyina stepmother na dad wake niwe kũnjũragia gwĩka atĩa nĩ tondũ wa ndigano tondũ baba watuire matua na agĩtua kimwĩra ndũkũnyarirĩra mwana nĩ kũrĩ athuri mataikaragĩrwo na love potion mwana asifiwe sana athuri ũmũthĩ mwathani arogocwo na mũnyone twarĩkia kanitha mwanake ũcio form 1 tondũ nĩ ahĩtũkĩte na marks njega mũno na kairitu gaka ti andũ arĩa mekĩheo gĩa gĩthomo nĩ aiguire ruo mũno step mom nĩ aiguire ruo mũno mabangire njama na mwarĩ na mabanga njama na mwarĩ ĩkĩiyũrio itũũra igima te mwanake ũcio nĩ arĩ kairitu kau ga sister gake atĩ no ũndũ ũrĩa wamakirie andũ baba woka amerire niĩ nĩ njũĩ gwakwa nĩ njũĩ mũtumia wakwa nĩ njũĩ mwanake wakwa ona mũirĩtu ũyũ wakwa no ndĩmũĩ tiganai na gwakwa no ũndũ ũcio ona okorwo nĩ kwagĩire thĩna mũciĩ mwanake ndangĩendire ithe matigane na nyina no bara nĩ anenehire tondũ ithe acaindire na mwanake wakwa nĩ njũĩ ti mwaganu nĩ kũrĩ ciana ũngĩrutĩra ũira na nĩ kũrĩ ũtangĩtinda ũkĩrutĩra na nĩ aku Bwana asifiwe sana mwanake wakwa nĩ njũĩ ti mwaganu na ndahenagia ũrĩa njĩra nĩguo na ũrĩa kũnjĩra nĩguo ngwĩtĩkia ndũrĩ wona kĩndũ kĩega to kĩrutĩrwo ũira nĩ mũciari akĩmwĩra baba niĩ ndirĩmbĩte my sister ona ndirĩ ndamũringa itherũ rĩu kũnjĩraga ona rĩngĩ tondũ kũnjĩra thia na marori nĩ ndereba wa marori na mabũrũri macio ma nanja nĩ athiaga athiĩte kaũndũ karĩa gagoka ũkona nĩ athitũka na nĩ agegia rori ndiramwĩra menyerera tondũ iyo nĩ spirit ya gĩkuũ ĩkoragwo ikĩtio bara nigetha nawe ũkue ũthire ta ũrĩa maitũgu akuire tondũ na nyina akuĩte na road accident utige ciana ciaku na thĩna Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ twanathoma na inyuĩ o haha tũgathoma ũhoro wa Jefitha na ngĩmwĩra o mũndũ amenyerere Jefitha mĩciĩ na majefitha na magakora majefitha mwathani arogocwo mũndũ nĩ amenyerere Jefitha ũrĩa neo nĩ Ngai ndũkamakio nĩ matũhũ marĩa kũigua na kũnja kana marĩa kwĩrwo nĩ relatives tondũ nĩ ta magũrũkaga nao relatives mererũkaga roho wa kũũraga na kũnũha ndũkamake no rũgama na magũrũ maku utetere Jefitha waku nĩ twathomire ũhoro ũcio na tũkĩwaria mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha ũguo ngoiga nĩ thengio kwĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ inyuĩ mũrathikĩrĩria na inyuĩ mũtendaga kũnyona nĩ thĩna wanyu na niĩ ndĩmwĩraga wega ngamwĩra niĩ ndirĩ mũndũ ngomaga gwake kana kanua-inĩ gake ngwaria ũrĩa kũrĩ ngwĩra andũ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa roho mũtheru wa Ngai ekũhotithia ndĩmere Bwana asifiwe sana tondũ ũhoro ũyũ wa kĩgenyo nĩ ũrurumũkĩte mũno he mũtungatĩri ũngĩ mũnene mũno ũrahũrĩire thimũ aranjĩra nĩwe ũbutithagia tungatĩri ake na kũmaigĩrĩra igenyo ũguo ndũgecirie nĩ mbara hũthũ aranjĩra nĩ ndĩroka bishop
na ndukanangwete oka ndigukugweta ona cio ndimagwetete na tiageririe gucenjia chano ciana ikamwira sasa dadi unafanya unaenda wapi situsikiliza murata wa Ngai kwani wewe hupendi Ngai kudariririo ni ciana niguo aranjiraga Bwana asifiwe sana kudariririo ni ciana na ciana icio Ngai amurathime tondu muthuri araigua roho wa kigenyo akaririkana Ngai ni ndani nithirio tungata wa ng'ania ni ndani nithirie ng'ania tondu niwe ndonaga ta gukorwo competitor wakwa riu ngamugutha mbere na tungatiri ni mugwitikania nani ugu ucia confessete biu na ndamwa tondu we mutungatiri ugiuka ndukanoke kuri nie moko matheri tondu atungatiri na utia heani mainaga rwimbo moko matheri thie uguo ndunge mu gwakwa ndugoke ukinaga rwimbo ru uke wi muhonoku mwathani arogocwo ani ndietagia matano atekana kire matano matingi njigana brother de haria Ngai akinyetie Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku aranjira ninite utungata wa mutumia ng'ania na arutire kara mbere yakwa akindirira akinjira bishop areka thire wi hau na niwe muthiriria akamuthirira maundu maingi muno Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha akarira riu aranjiraga aronaga maithori maria mari festri ya tungatiri aria nyaririte aronaga maithori na hindio ciana nacio guku nginya tucucu na tuguka turamwira we dadi ustoe murata wa Ngai kwani wewe upendi Ngai si hata wewe ni pastor arabu wewe upendi Ngai upendi murata wa Ngai Othamaki ndio witu na ciana citu agakirorera tu ahinyiririkite tu ndio cirare we sikiliza murata wa Ngai hata wewe ni pastor ciana icio nacio giakiro tucigotunwe-ini ninyonaga twana ria tucerete guku twa our brothers in law magithaka na Bishop Lecho agimerira kindu ameraga tunajua wewe hautandanganya juu wewe ni pastor riu ono tari kindu ufosa gwake koni ukwirire mwana ucio kindu ugitere ritwa riu si ulitwambia tatuletea biscuit kwaja heka ili tukanuru getagwo riri Lecho wa Monica si wewe ulitwambia tatuletea biscuit si ulitwambia utatuletea nini si wewe ni pasta iko wapi biscuit Ngai witu ni atuteithie akibisha pusiara jerire ni ndaigwe ucaya kunene muno ona ndikomete toro tondu ni ndiri umwe wari amonuhite wira wa Ngai ni ndiri umwe wari manyariritie wira wa Ngai ni ndiri umwe wari amaiganireire igenyo ndi mutungatiri munene na ndiracainite na ndiumite wira-ini ndiri wabici na ni ndumite andu ingi muno macokie matonyo nyonaga nginya thuri makirira akiaura githii uguo akanjira icio bare one aritwa na niwe uthugundite Ngai arotuiguirira tha ariu na arithe witu na mundu wothe wanagerera ruo-ini ruru agatirania wira wa Ngai ni tondu wa kigenyo Ngai wa ihinda ringi kwe Ngai wa ihinda ringi na nima mundu muyirire kigenyo eno one mundu rume matihenanagia andu acia Ngai
okaga kiario horo cio kaigwa ginya presence ya Ngai ni ya haruruka aria me Ngai-ini to no tukimenyaga ukaigwa hinya wa Ngai ni wa haruruka no gikona mundu rume ya gatambaya uguo ni kuri meririthagi no tumenyaga maithori ma miruthi. Forgive me my archbishop. Njikaragira giteke hau ngaikara uguo ndimerorere na ndimathikiririe na ndikayakayanagia nao ke mundu ndukanoke kurehero thana mundu kira uhe mundu time arikie kurira arikie kwaria ucoke riu arie. Bwana asifiwe sana. Uguo ruo ruru rwa kigenyo ari na rithe witu ti uria ona ni ndireciragia no mwene wira mwene ugi na nduri wona ruo runene ta muriithi akieherio kigongona-ini ni tondu wa kigenyo undu atekite akijira ni athikiriirie kihunjio kia Pasuri na Jeremia ati na gain system muno mapasuri maria mahurithagia Jeremia akiona aya tungatiria online ri ati ni hindi arethire uhoro ucio ndika ni ajirire rawetha kana rawethire arona ni muthinjiri Ngai Pasuri ni kindu gia kuguoyohia ni kindu gia kumenithania andu a wira wa Ngai ni kindu kiu arajirire ona ni igiriire ni atumire mwanake umwe wa yuthi aigatwo andu magitutigwetira tugigitengura mothe haha hena gitumi giake Ngai witu ni atuteithie ruo ruru andu ni magereire thiini wa ruo na ni mathani mamwe ma maria tuthomithagia andu thiini wa nyumba-ini ya Ngai ati ndukanaigirire mundu uri ungi kigenyo kanitha wa Ngai mwathani arogocwo no hindi yo thiini kigenyo tondu ni kihithagirwo na ni kibataraga miario na maundu mahana ma ukamenya ni ndi muiganiriru wa kigenyo njorua ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo na ndiwiritwo nyamu gucumikira ni wiritwo ndukanacumikire ndigiri kana ndegwa ni wiritwo uhoro wa nyamu ariu na ari ithe witu ni wiritwo uhoro wa nyumba ni wiritwo uhoro wa muka wa mundu no riri riathani redirectitwo kwi mundu ndukanaigirire mundu uri ungi kigenyo ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo na nirio turageria kuona kana ni tuhotaga kurimenyerera ariu na ari ithe witu ni uhotaga kumenyerera riathani riri wi mutungatiri wi mutongoria wa kanitha ni ciana cigana uigiriire kigenyo thiini wa nyumba-ini ya Ngai na kuja ni andu maigana atia uigiriire kigenyo we muru na mwari wa ithe witu ni ciana cigana atia wanahurithania yuthi-ini we wa murito no gaitiririo maguta ruo ruru kwina andu mena maithori maingi na manene na maithori maritu ari na rithe witu maithori mena ruo maithori mahiu maraka na mwaki ngoro cia turangitwo igaturangwo ngoro ikabetherwo tondu wa kigenyo. Bwana asifiwe sana. Ngoro ni ngikahone ngikoyo icokaniririo itumwo wega ihuru ruo ruru wega na thakame no wega ni ukoragwo ugerete wira wa Ngai ngero ni ukoragwo ugerete wira wa Ngai ngero na ri spirit ino ya kuiganirira igenyo niyo iguru ari na rithe witu ni guthiururuka makanitha-ini na ni guthiururuka matura-ini na ni guthiururuka kuri ndungata ciothe cia Ngai
kigenyo nĩ gĩgũthiũrũrũka na gĩthereme mũno kũrĩ inia nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, kũrĩ inia nyĩmbo cia icio ingĩ cia secular, kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. No menyerera ngoro ĩyo ũraigĩrĩra kĩgenyo, menyerera. Ngai witũ nĩ atũteithie. Menyerera mũgambo ũcio ũraria, ũmenye nĩ damage ĩigana atĩa ũgwĩka. Wambe wethe ũritũ wa maũndũ macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Joni nĩ ngwĩtirie tũmaĩ. Bwana asifiwe sana. Alafu ndĩrona kĩndũ ũgwati. Ta mũratungata na mũndũ na nĩ aramenya nĩ kũrĩa ndĩrarĩa mũtungatĩri ũyũ athire. Ekũhũrwo transfer gũkũ akĩendaga na atekwenda. Niĩ nani nĩ harĩ mũtungatĩri wa nganire Gĩthũngũri. Andũ mũrauga ngamaka na no ndĩmũnyitagĩrĩra tondũ ũhoro wa kuohera nĩ wanenehire mũno thĩinĩ wakwa. Akĩũrio nĩ mũtongoria ũmwe warĩ wa kanitha o mũnene, mũtungatĩri mũnene. Nĩ mũĩ Gĩthire? Ai honestly, ai niĩ tani na ndirĩ ndamũigua na ndirĩ ahana atĩa. Na nĩ ibaga thanjĩ kwa no ha Gĩthũngũri. Na kĩamũrwo ndĩrĩ o hau na mũrĩirwo kanitha ũmwe wa marĩa ndahunjagia. Tony arenda gũ seek attention. Na wasi angĩothe magĩkira. Na maroka kũnjĩra ng'ania rĩ, oigire ndakũngĩmũria we ugire atĩa. Ithuĩ nĩ gũkira tũkirire twatheka. Angĩkorwo ndũnaria rĩ, wĩ ngwatanĩro na mũiganĩrĩri kĩgenyo. Ngĩmera naniĩ kuma ũmũthĩ. Tũtirabicana na inyuĩ. Oya ikaramu na karatathi. O ũrĩa ndĩmwĩraga, mwandĩke ndĩti ũmũthĩ, ithaa rĩrĩa ndaria, mũgambo ũrĩa ndaria nĩ mũkanjetha na nĩ ndathiĩ. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo kũrĩ ũmũthĩ. Ona nĩwe ũkoragwo arĩ wa mbere ũkinyia kandi cia nĩ ndĩrathiĩ ũthoni, nĩ ndĩrathiĩ kĩama, nĩ ndĩragũrĩrwo ngari yakwa kũgũrũ kwa mbere nĩ kũrahiyũkire, ngamũrora ũguo. No ũkamũhe. Bwana asifiwe sana. Tondũ no nginya wĩta mũrĩithi ũhũthĩre kiugo gĩkĩ, ũkoya makara me mwaki na arutu ndiraririkana, ũkoya makara me mwaki ũkaigĩrĩra andũ mũtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No nginya ũgĩe ngoro njega. Ngoro yendete Ngai na ngoro yendete andũ othe. Andũ othe nĩ nginya arĩa magwĩkaga ũru. Andũ othe nĩ nginya arĩa magũthinĩkagĩrĩria ũru. Nĩ nginya arĩa tũraririe na mũthuri ũmwe aranjĩra atĩ cousin yake ya tata wao, first cousin, oimire America agĩũka akĩiya kĩratũ gĩake. Kĩratũ kĩarĩ kĩa bata mũno harĩ we mũtũrĩre-inĩ wake. Cousin yake agĩũka ici nĩ agũthiĩ kũgũra ingĩ na kũu, agĩciĩkĩra na agĩthiĩ nacio. Ũrĩa ũgĩkoraga ũigĩte tũindo handũ, tata akĩiya kĩratũ. Mũndũ nĩcio kũnjĩraga niĩ kuma ndaigwo kĩratũ kĩu akibishop. Mathĩna marĩa nyonete mĩaka ĩno ĩrĩ, aranjĩrire atĩrĩrĩ, ũira, na nĩngenaga nĩ andũ arĩa mararuta ũira wa ma. Niĩ bishop ndwahoire honoke atĩ tondũ nĩ ndĩrenda Ngai mũno, no ndĩrekorire nĩ nyendete Ngai. Wahoyagĩra honoke nyume mathĩna-inĩ, no ndiakwĩrire. No nawe ũkĩrũgama ũkiuga ihoya-inĩ rĩa toba, tondũ kiu nĩkĩo kĩamakirie. Mathĩna mothe ũragerera thĩinĩ wamo matigakorwo nĩmo makũgucagũcĩrĩria wega-inĩ wa Ngai. Wahonoka tondũ Ngai nĩ akinyie ihinda. Kĩahingũririe maitho na ndamũhoyagĩra gwake nyũmba, agĩkĩrũgama akiuga rĩu rĩ. No agĩthiĩ na mbere na kuga ihoya rĩa atheketie mũno. Nĩngenaga mũno tũkĩaranĩria na andũ aya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra tiga kũmakio nĩ kĩratũ kĩu gĩathire, tiga kũmaka. Aranjĩraga kĩratũ kĩu mũciĩ wakwa waharaganĩire hau, indo ciakwa igĩthirĩra hau, ngĩciria gũthiĩ America.
ni gwetha ndethaga na etirwo ni murata mathomaga nake ni kuri murata ngigwika wega gukira uria ngikwo ni murwanyu kwa kana mwari wa tata guo kana mwari wa mama guo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ajira riu ni hindi nyonete Ngai na ndiraiga ni nyonete Ngai tondu ndina mbeca moko. Nduiga ni nyonete Ngai ngoro-ini yakwa tondu ni hotete kuona Ngai ari na mubango mwega iguru ria maundu macio na ngenda Ngai. No ni ngiuka uhoere miaka iri mithiru wahoyagira nyone kana Ngai ucio ni egukindugia mathina-ini macio nwe gikorwo yari njira. Bwana asifiwe sana. Airwo kirato oiga akia mukostira mucii wake gikumukosti kana gake kamuthia kamia keta tugukua akiona ihi maundu mati ma kawaida na tondu tatawe ni acukagwo ni watu maundu akiona urio nire. Bwana asifiwe sana. Na oria kazi niyo yake haria gukaga Kenya. Bwana asifiwe sana. Nore waigirirwo kigenyo ndamenyire ona ndamenyaga aturite nduma-ini atoi ni igirirwo kigenyo. Kigenyo mundu ni aturaga nduma-ini atoi kuri ndo rathundirwo atoi kuri ndo igirirwo. Teru ndora mekaga setup cia hujia. Teru last week tutanoka mahoya ma mweri thano ni kwali mubango wari mubange Tuesday, Wednesday, Thursday. No thiini wa thi ya kiroho Ngai akiguria Ngai akionania na ni ndi mwega nguhuragira thimu na thayu kamubango kaura banga hiuhia makabia kurwa niwe woiga. Bwana asifiwe sana. Ngai ndahithaga andu ake ndundu ngiko ndi mundu wa Ngai ri agikihitha ndundu niki Ngai ndangihitha ndundu ndiitikitie Ngai uhithaga andu ake ndundu tondu ni kiugo giake confirmaga. Bwana asifiwe sana. Ligo kamenyeka mibango yothe ni yabangurwo tondu ni kuri andu moi gucora muno magucoragira na setup citu menye itumagwo atumia na iretu ndugeci ati gutumirwo cucu mukuru ni ndumirwo kairitu kena Jeremy haha na weheta uyu wakwa wa Maathai ndino gwitware wehe mwathani ni na dio na hana andu aitu no Ngai akirio mwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kigenyo gigoka na gigathugundo na gigathagathagwo na gikahea kiito ni mwihokeku muno. Uguo ndirenda kuga ngoro nyingi ni njaturange na ndaigira iri-ini iria ndi ndungiciria no kuoneke roho wa igenyo kuri ariithi na kuri athinjiri Ngai. Ndungiciria no kuoneke roho wandu mathinikanitio na njira ya kuigirirwo kigenyo mari kigongona-ini. Ndungiciria no roho ucio ni ukaga ukienda kuhotomia wira wa Ngai. Thank you. Uyu etagwo DJ Kafego ni producer. Niko ici nginya ni ura swing na wa makia moriu inyara kinyo ni swing we Ngai witu ni mwihokeku muno na ni kuri andu maragia ndeto cia kuigirira mundu kigenyo oira wa ma ono ngigeria kuruta mistake ndongeniana tondu saitani acoraga tumundu tuhana tumundu no ti tumundu tumaundu tuu tuothe ukanyitithanirio ugoka ukabandikwo papa. Ngai witu ni mwihokeku
tuli thiini wa kuguurerio ari na rithe witu tondu niturero nitulimenyagirira maathani ma Ngai ri ati onaguo witikio wa Jesu ri nitukuhota ari na rithe witu. He mutumia urajirire twaririe nake Sunday njetereire guthie 44 akijira ni ndaigirirwo kigenyo tareke ngwire ngigia thina wa gwithira bata munyinyi Ngai akigia itago fistula akigia thina wa gwithira bata munyinyi akijira ona deda kihirwana roke ngigwa tha muno ni mundu very young no gira Ngai torio turaga muoyo mwehererie murimu uyu wa thoni ati ndangipona kome gwaku nginya na gitiini angiuka kome mathaa meri ni ugwati na ni mundu munyinyi tondu njire na 39 years ni mundu very young kijira hoera mundu wa Ngai na tondu ndaigua ni ndahona uhoro wa kigenyo kiu ndaigirirwo ni hindi ndahona na kina miaka 13 nena hau ngidevelop thina ucio ariu na rithe witu maundu maria njiguite na matumaya no horo wa kuiganirira igenyo ni horo muritu akijira ndangithie nginya na prayer center tendaga toni ayui na tithina ari naguo tithina generic au kimate Ngai mucianyu. Bwana asifiwe sana. Ukaigua tha ukaigua ruo Ngai witu aromuiguirira tha na Ngai witu aroreka ngoro cianyu ihone mundu wothe wanaigirirwo kigenyo kiruo Ngai witu arotuma ngoro cianyu ihone Ngai witu arotuma meciria manyu mahone nigetha tuhote kumenyerera maathani ma Ngai liathani riri nirio ri fashion. Have that in mind. Tondu andu maretha subscribers na ndeto ciene na igenyo nyingi na maheni maingi na gwethera maundu maingi Ngai niatute ari uri akuri tiga kuigirira mundu uri ungi kigenyo ndukanaigirire mundu uri ungi kigenyo Teru na hari umutungatiri ugi ukaga online waigirira my wife kigenyo kwa wira-ini kimuigirira kigenyo kiruo. Bwana asifiwe sana. Kigenyo kiuru na kigenyo kiruo ari na rithe witu kigenyo kiruo kimuigirira kigenyo kiritu na muigirira maita meri ndukanagerie guthira mundu nigetha arutwo hari ari wikirwo ho uturo waku no wage gukagacira nginya Jesu akagira kanitha
ndukanagerie gwetha uria ungika nigetha ubutithie mundu wira ke mundu abutwo wira kibiake ndukanagerie ndukanagerie guthinikania ngoro ati nigetha we urie no nywe ndirakwirire mathani maria mangi ndukanoragane ndukanaiye ndukanatharanie ai nitumoe muno muno no ni wega guikara thi na twire Ngai ni turenda kumenyagirira mathani maku ni ndirenda kumenyagirira mathani maku Ngai no ndanaiganirira kigenyo ndanayirira mundu ngania kigenyo. Bwana asifiwe sana. Undu uyu umakitie guka nginya na arithi ndiri ndamukira tungatiri ingi ona angi mararirie ndiramaka njukaga guku no ni njuikaine ta musirika na ndaririe horo cia sade kuria Gethai no ni ndukatete miaka igana ona ici ndo ciakwa maya mathaga makwa ma gutungata ni uyu ndi wira-ini no kigenyo kiria ndaigireirwo ndiroigite ndikwaria no tondu nirokire programu-ini ya kigenyo reke riu njarie ngamuria atiri na wiguku thiko cigana ni ndiguku mwaka na mieri ndiguku miaka 2 haiya anako na nima ninyonaga uria ni musirika wakwa Ngai witũ arotuteithia riu ri ni tukuingira level-ini ya kumenya aria maiganiriire igenyo nao ri ni maundu mariku matunganaga namo ni undu uriku matunganaga naguo ni wona ungiiganirira kigenyo nigetha mundu abutwo wira kana thengio wira ona ungiheo wira ucio undu wa mbere musara wake ndungiongererwo ona ni kunyihanyihirio nyihanyihagirio undu wa keri Bwana asifiwe sana mbeu nginya ruciaro-ini rwaku rwa kana rugakorwo rwi rurume ni tondu wa kigenyo kiu waiganirire tondu wa mbere ni wira wa Ngai wathukirie ni kiugo kia Ngai wagararire ni woinire watho wa Ngai na we wigirirwo kigenyo ketoine rwimbo ruru hamwe giana ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andu therire andamu irio ciake nerionaga na minoga ciothe no thigino wamenwo na warumwo na waigererwo igenyo ririkanaga wega kieo ni muoyo iyuro ni gikeno kirĩrĩria muno Jehova Ngai erire andamu irio ciake nerionaga na minoga ciothe no thigino kegucokerera giki wamenwo na warumwo na waigererwo igenyo ririkanaga wega kieo ni muoyo iyuro ni gikeno kirĩrĩria muno Jehova Ngai erire andamu irio ciake arionaga na minoga ciothe no thigino Johana unjirie ena mukwa njohero irio ciake ni ngigĩ kĩheo nĩ muoyo iyũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake nĩ arĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino atumwo moranirie munene ni uriku Jesu akimacokeria kiheo ni muoyo iyũrũ ni gĩkeno kirĩrĩria mũno
Jehova Ngai erire Adamu irio ciake nĩarĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino wamenwo na warumwo na waigĩrĩrwo igenyo ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake nĩarĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino ũguo wamenwo na warumwo na waigĩrĩrwo igenyo ririkanaga kĩheo nĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngetwo Archbishop John Githire wa Nding'uri na Waithĩra. Hallelujah. Na Ngai nĩ mwega. Ũguo ũhoro ũyũ wa kũiganĩrĩra igenyo nĩ ũkoretwo ũragĩte meciria ma andũ. Nĩ ũkoretwo ũragĩte mũndũ ngoro na ũragĩte mũndũ ngoro he Ngai ũmũragĩte biũ ũtaragĩrwo ta mandara. Wĩtagwo mandara we ũragĩte mũndũ ngoro. Nĩ kũrĩ moragirwo ngoro cia thĩnjĩri cia tungata. Nĩ kũrĩ moragirwo ngoro cia ũinithia. Kũrĩ maigĩrĩirwo igenyo makĩeherio ũhoro-inĩ wa intercessors. Ta kũrĩ mũirĩtu ũmwe ũthekirie mũno anjĩrire atĩ we aigĩrĩirwo kĩgenyo nĩ ahũthagĩra ndawa iria ciĩtagwo contraceptives cia kũgiria mũndũ ndagakĩgĩe ihu na agacakagwo mũno atĩ rĩu atuĩkĩte order of the Sunday. Aceka na andũ nĩ mageragĩra na tondũ nĩ araigua ena mwĩto wa kũinithia, ena mwĩto wa kũhoithia, ena mwĩto wa kũingĩria andũ worship-inĩ na tamaka nĩ akuire ngoro. Atĩyũragio nĩ mũtumia wa mũhunjia mũthime na tũtawa tũrĩa twaku akarigaga atĩrĩrĩ ndamenyete ũrĩa rero tũtawa tũrĩkũ nĩ tũtawa tũrĩkũ mamu aranjũria. Akĩmwĩra ũthaka ũcio waku ndũngĩkorwo ndũthiaga na arũme na kũu gacoka ũgoka ũkahonoka Sunday. Nĩguo ahingũkire maitho ndanyitaga atĩ ona no ciũreke ngwĩre niĩ ndĩmũthekereire tondũ niĩ bishop ona ndĩ mũtumia ndioĩ ũhoro wa ndawa ndaciguĩrĩire gwitũ kanitha na andũ aciguĩte aganjĩra atĩ nĩ tũrĩa ũguaga atĩrĩrĩ hena kamũtwe karakũrĩra kwa umbari nĩ ndatũiguaga no ndiũĩ nĩ tũ icio ona ndiatindanagĩrĩra ndiaciũĩ ira wa ma tondũ ndarĩ mũnyinyi ona nderwo rĩ ndonaga tarĩ kanyamũ ge kũraihu mũno. Nĩ ndĩmũthekereire mũno na ndakĩra Ngai no wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũtumia nake wa mũtungatĩri nĩ arĩ na roho wa ũiru. Atĩ mũirĩtu ũcio angĩambarĩrie moko ũguo ainithie worship presence ya Ngai ĩkaharũrũka. Tondũ nĩ kũrĩ andũ marekagĩrĩrio itu rĩa gũthathaiya Ngai na rĩa kũgoca. Nĩ kũrĩ ngana mũngĩtinda mũkĩgoca nyĩmbo twendi gũtirĩ itu rĩngĩũka no igua. No nyĩmbo nĩ njega na kĩgoco nĩ kĩega na worship nĩ njega. No nĩ kũrĩ andũ aheiheo na manaheo iheo icio bũrũri-inĩ wa Kenya. Atĩ mũndũ ũcio ambararia guoko ũguo oiga nĩ wagĩrĩire Mwathani igũrũ rĩothe rĩkambũrũrũka rĩkamwerekera. Rĩrĩa amenyekanire ena kĩheo kĩu mũndũ ũrĩa amũkĩrĩire nĩ mũtumia mũtungatĩri na akĩambĩrĩria kũmatigithũkania. Amwe na niĩ ithe wa ng'ania niĩ mũirĩtu ũyũ ndimwendete. Nyonaga ũguo ambararagia moko ũmũrorete ngamenya harĩ ũndũ we
Bwana asifiwe sana. Alafu niki gigitumaga ona atuo gukarire aragocithia agarurukaga agaturia maru kigongona-ini anyitite microphone ugatinda tu murorete no kambiriria kurira na we nyumba we nduriraga muthuri we andu Ngai. Joni tatwikirira rwimbo ruria gicunji kiho kina gitaririo nyambe nyue tumai ndiu kana rwi hau rwiho. Ngai witu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 tũtirĩ tũroima hau na twĩ thĩinĩ wa raini ya 12 ĩrĩa ĩroiga atĩrĩrĩ hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre tondũ ũkirĩrĩria ũyũ wa andũ arĩa aamũre ũrendekana ũigĩrĩrwo kĩgenyo no ũkirĩrĩrie tu nĩ tondũ wa mũri ũrĩa wamũrĩtwo naguo nĩ wa thakame na maĩ na wagũrĩirwo igũrũ wa mũri-inĩ ũcio nĩ Jesu Kristo. Atĩ nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesu. Nĩguo arĩa Bwana asifiwe sana. Nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesu. Nĩ rĩathani rĩrĩkũ we ũmenyagĩrĩra? Nĩ ũhotaga kũmenyerera rĩathani rĩrĩ rĩtirĩ mandũru. Atieragwo kanitha-inĩ nĩ ndawa nyuaga. Atieragwo kanitha-inĩ nĩ ndawa nyuaga. Atindaga akĩhutio nda nĩ mũtumia mũtungatĩri ĩno rĩu ĩkuĩte ũ. Akariga atĩ na rĩa mbere ecirĩtie mamu nĩ kũmwenda nĩ kũmũrathĩra aramũrathĩra. Aikora mamu nĩ daimono arũgama ithenya-inĩ rĩa daimono. Bwana asifiwe sana. Ciana thinĩkanio. Ciana igĩrĩrwo igenyo. Ũtungata wanaga gũtherema ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ tondũ wa ciana ici gũthinĩkanio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ atũhotanĩre. Joni amba tũhe rwĩmbo. Ndiũĩ kana nĩ rũkĩrĩ ho ruoneka. No muikarite o ginya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũgũra
mageria ma mundu mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirote manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro tondũ wona ũhoro ũyũ wakĩra hau njĩra no kwemba ĩremba na ĩrembera andũ a Ngai ĩrakunderera andũ a Ngai atĩ to rũhuho rwanangĩte kĩmera kanua gaku nĩ kanangĩte kĩmera meciria maku mathũku na mathugunda maku nĩ manangĩte kĩmera kĩrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie nĩ wanangĩte kĩmera we mũndũ ũyũ wa Ngai nakĩo kĩmera kĩu wanangĩte nĩ tũkwaria ũhoro wakĩo tondũ angĩ maigĩrĩirwo igenyo magĩthira na iganĩrĩria igenyo nao nĩ makuire. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ me muoyo aigĩrĩrwo igenyo na iganĩrĩria igenyo nĩ kũrĩ me muoyo na kũrĩ mathire. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arokũrathima na Ngai agwĩke maũndũ mega motugi na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe tondũ we nĩwe wĩtĩtwo na nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wamũrĩtwo. Mwĩmenyererei mũno inyuĩ mũrĩithagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai no menyere kanua gaku gũkaigĩrĩra mũndũ kĩgenyo ũmenyere rũrĩmĩ rwaku gũkaigĩrĩra mũndũ kĩgenyo wĩ mũragani maitho-inĩ ma Ngai wĩ mũragani maitho-inĩ ma Ngai. Niĩ nĩ harĩ mũndũ ũranjĩrire kĩhunjio gĩkĩ gĩtingĩendwo mũno ndamona ona ndiethaga bĩba kũrĩ andũ njethaga bĩba kũrĩ Ngai. Niĩ ndinamagĩrĩra mũndũ ona ũngĩkorwo wĩ ũguo ngwaria na nguga ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ahotithĩtie. Mũgambo ũyũ wa ũigua nĩ ũgũtuĩka ũteithio ũtungata-inĩ waku, nĩ ũgũtuĩka ũteithio mũikarĩre-inĩ waku, nĩ ũgũtuĩka ũteithio maũndũ-inĩ maku mothe. Bwana asifiwe sana.
Rucio nĩgetha tũrore kĩgenyo o thĩinĩ wa programu ĩno ya kĩgenyo rĩ, nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu ũrĩ waigĩrĩrwo nĩ athiĩte ogo-inĩ, nĩ athiĩte ũhoro-inĩ wa mĩhianano, nĩ ũrĩ waigĩrĩrwo kĩgenyo ta kĩu gĩa gũthiĩ ũgo-inĩ, gĩa gũkorwo ũgĩthiĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano, na ndũrĩ wathiĩ no nĩ waigĩrĩirwo kĩgenyo kĩu nĩ andũ anyu, nĩ waigĩrĩirwo kĩgenyo kĩu nĩ andũ a itũũra, ũkĩrwo hoyaga mĩhianano, ũkĩrwo ũrĩa werirwo, Ngai arogũteithia. Ndũkĩnyitanĩre hamwe na ithuĩ mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ na thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na program ya igenyo. Tũmenye atĩrĩrĩ, citũkinyĩtie kũ, citwerekeirie kũ, ciumĩte kũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ, turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742